Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega tũrathiĩ na mbere kwandandũra thimu itũ ya mwaka ũyũ wa 2026 tũkĩre na tũcangarare. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, nĩ tũrorete ũhoro wĩgiĩ ũtheri wa Ngai ũrĩa ũtwaragĩra na ũgoka na njĩra ya ideas, tũkagĩa na ũguũrio, tũkagĩa na revelation tũtarĩ twakorwo twĩ nacio, naguo riri wa Ngai ũkonekana rĩrĩa twamwĩtĩkia. Na riri wa Ngai nĩ ũhoti wa Ngai gwĩka maũndũ marĩa we ũtangĩhota. Nĩ Ngai agoka agagũteithia harĩa waremerera. Ũguo nĩguo riri wa Ngai wonekanaga. Riri wa Ngai ũkaga rĩrĩa rĩrĩa wakinya mũico waku rĩ, Ngai akoerera. Itokorwo nĩ ndwari ikũgĩmĩire nĩremire mandagĩtarĩ, nĩ ũrakinya handũ ũgeka ũkarigwo nĩ atĩa, naguo riri wa Ngai ũgoka na ũgacenjia rũgano rũu. Tokorwo hihi nĩ relationship ũgerete rothe ũngĩhota nĩgetha ũmĩthare na maũndũ matira work, naguo riri wa Ngai ũgoka ũgagũtherera. Ũguo nĩ tũrona atĩ riri wa Ngai nĩ ability ya Ngai gũgũteithia igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũcio ũramwĩhokera, agoka na agagũteithia na ũkona ũhotani wake ũrĩ hamwe nawe. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai aria rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Na nĩ wega twambire na kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai aragia atĩa? Tondũ reke ngwĩre Ngai nĩ aragia, rĩmwe akaria ũũ, rĩrĩa rĩngĩ akaria ũũ, no nĩ kũrĩa ithuĩ tũtamũiguaga. Nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai no atwarĩrie na kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra mũno. Akahũthĩra kiugo gĩake, agakũhe kĩũndũ na ũkaigua kiugo kĩu gĩtihana ũrĩa wagĩthomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũkaigua nĩ wagĩa na mũrigo wa kiugo kĩu. Na ũgagĩkua, ũgagĩkua na ũritũ, na ũkanjia gũgĩthingata, to ũguo waikaranga ũkaigua mũhunjia wanyu kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa araria. Ũikarangĩte ũguo mũndũ ũtarerĩte ũrĩa Ngai arakwarire ũkaigua nĩ aria kiugo kĩu, ũkamenya haha ti itherũ he ũndũ Ngai aranjĩra njĩke. Tokorwo hihi nĩ wĩra, nĩ ũraigua handũ haha ndũrĩ na thayũ, na nĩ ũraigua mũndũ agĩkũria wĩkaga atĩa gũkũ, kiugo kĩrĩa gĩgathiĩ na mbere gũkwarĩria ũkamenya haha Ngai aranjĩra njehere. Kana hihi nĩ relationship ndĩgũteithagia, ĩĩ nĩ mũrigo kũrĩ we na ndĩrĩ ũndũ ĩkũrathimaga nayo, ũkaigua ta Ngai arakwĩra ume hau, ona woria ũkaigua nĩ ndĩraigua tarĩ guo Ngai aranjĩra. Ngai no age gũkwarĩria, no akwarĩrie na feelings ciaku, no akwarĩrie na njĩra ya kĩrĩa ya ũrĩa ũraigua ĩ kĩũndũ. Wacoka ũgathikĩrĩria mũndũ, kĩũndũ kĩu nokĩo arakwĩra. Wathiĩ kanitha-inĩ, kĩũndũ kĩu nokĩo kĩrario. Wathikĩrĩria rĩndiũ, kĩũndũ kĩu nokĩo kĩrario. Ai, ũkamenya haha rĩ, he ũndũ Ngai aranjĩra. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa waigua Ngai agĩkwarĩria? Nĩ wega mũno rĩrĩa twaigua mũgambo wa Ngai tũwathĩkĩre. Maandĩko matũheaga rũgano rwa mũthuri wetagwo Iburahimu, wetirwo nĩ Ngai e wa mĩaka 75. Na ũrĩa etirwo maandĩko matwĩra ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 kuma mũraini wa mbere atĩrĩrĩ, na nĩ rũgano rwa Iburahimu atĩ, na rĩrĩ, mwathani akĩra Iburahimu atĩrĩ, uma bũrũri wanyu, ũtige mũciĩ wa thoguo na andũ anyu, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Nĩngakũhe njiarwo nyingĩ, na nĩigatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩngakũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, na nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Nĩndĩrathimaga arĩa makũrathimaga, na arĩa makũrumaga ngamaruma. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe makaarathimwo nĩ ũndũ waku. Aburahimu aarĩ wa mĩaka 75, agĩkiuma Harani o ta ũrĩa mwathani aamwĩrĩte, nake Loti agĩtwarana hamwe nake. Tũrona Iburahimu akĩarĩrio nĩ Ngai, tokorwo hihi yarĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ta rĩu tũtiũĩ, maandĩko matiratwĩra, no maandĩko maratwĩra atĩ akoretwo atani 75 kana arĩ wa mĩaka kĩ 75, na Ngai akĩmwarĩria akiuma nĩ Iburahimu, na ndĩramenya gũkũ nĩ ũcetorete gwa kahinda karaihu, ndĩrenda ume gũkũ ũthiĩ kũrĩa ngakuonia. Ona ndigũkũhe idea ya kũrĩa ndĩragũtwara no ndĩrenda ume gũkũ. Maandĩko maratwĩra Iburahimu agĩkiuma. Rĩu we rĩ, nĩ kũrĩ na instruction Ngai arakũhe ciĩgiĩ mwaka wa 2026. He maũndũ Ngai arakwĩra ũthingate, tokorwo hihi nĩ project Ngai arakwĩra wambĩrĩrie, tokorwo nĩ kĩũndũ ũtũraga ũgianaga nakĩo na Ngai nĩ arakwĩra tigana nakĩo rĩu. Ona tokorwo hihi nĩ mũndũ mũtũraga nake mũciraga igoti-inĩ na Ngai nĩ arakwĩra tigana na ũhoro ũcio rekereria. Nĩ atĩa Ngai arakwĩra? Response itũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aratwĩra nĩwe ĩkũ determine kana nĩ tũkwarahũka na tũcangarare. Wathĩki witũ kũrĩ ciugo iria Ngai aratwĩra nĩcio ikũ determine kana Ngai nĩ egũtũtwara the next level. Na nĩ wega twĩyũrie kiumia gĩkĩ atĩ nĩ atĩa Ngai aranjĩra, we nĩ atĩa Ngai arakwĩra? Nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha wathĩkĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Namo maũndũ marĩa akwĩrĩire megiĩ kwarahũka na gũcangarara, arise and shine, makinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo no kũigua tũkũigua na tũkene Ngai nĩ atwarĩria, no tũtireka ũrĩa Ngai atwĩrĩte, kĩrathimo kĩrĩa tũreciria kana twĩrirĩire kuona no kĩage gũtũkinyĩra. Nĩ wega to kũigua, ona twaigua ũrĩa Ngai atwĩra rĩ, nĩ tũkĩmwathĩkĩre na twĩke ũrĩa aratwĩra twĩke atĩa? Twĩke. Iburahimu arathimirwo na agĩtuo ithe wa rũrĩrĩ ti tondũ nĩ aiguire mũgambo wa Ngai, aca, nĩ tondũ nĩ awathĩkĩire. We nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai? Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyagĩra rĩrĩa twathĩkĩra mũgambo waku. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ my sister na my brother ũmarĩirie meke mwaka ũyũ wa 2026 na harĩa ũracũthĩrĩria nĩgetha mathĩke nĩgetha marahũke na macangarare. Nĩ ndĩrahoya atĩ nĩ ũkũmahe hinya wa wathĩki na nĩ ũkũmateithia kũrũmĩrĩra mũgambo waku na meke ũndũ ũcio ũmerĩte magerie mwaka ũyũ wa 2026. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Time yaku ndimĩoya goro ũguo tũhũ. We wĩ mũndũ wa bata mũno na wĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ. Nake Ngai akũrathime agĩtũma warahũke na ũcangarare mwaka ũyũ wa 2026. Gayana message ĩno na mũndũ ũngĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.